Nyamuno mwiro riri wa Kikuyu Online Media na agunyite ugeni muthenya wa umuthi na otogwa rakiona tukire na mugeni ukire haha ni to gukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi akire na maundu meri matatu mari arenda gukorwo akikigaya na anaithwe ni tutagwa nyararia Muranga tutanaperiria hegere ya mwenzangu Negatho mwiro riri wito wa Kikuyu Online Media na nigeto Mumbis TV na muthenya wa umuthi tukiokite nginya mukawara wito Blue Springs na niko tugecemaniti na muturi wa bata muno na ni ukorwo agitwariria ni ukorwo agitwira kiria andiraga nakio na ngai kuhoya ndugathikura ihu ko wenyarari yes tutikemuhe kiria atu tutaririe maritwa maku na hihi nikio koragwo ugiika thank you madam nyarari na mumbi ta media iria mukoretwo mukiruta wira nacio ne turi ngatho nyingi muno ni undu wa wira mwega mukoretwo mukirutira ruriri na mukirutira bururi Marita umakwa jeta wa Ruben Kungu. Andwege majo we balozi. Balozi nile tuariumete winine. Nore lea mwadha ni ya herado mirelio ame nyidhirie demu walelia wa uhorore mwega. Na uhoroshi odewara gilelia wa Kristo na anga shoka gilelia uhoro wa odo ilo wa mwge kuyo. Neondo odo ilo wa mwge kuyo na o Kristo ititiganaga. No harea wadho lekiru takule haro katakati gashio nigeza tuhote kukaya kwa niyo. Na nigeza tuhote kwa wadho. No hedire ataru ulire tuke menya na tumenye odo ile witu na wamo ya hudi na imwe. Na tushoke tumenye gotire otiganu witu wa odo ilo wa mwge kuyo na maudu maria maadi ketu wakire kanilo ine. Tukashoka nireta aduanyo bemwe na tushoka nireta adu mekwari ya lumwe. Tukira naga kigo giki nyarari. Ate odoire witu ngwataniro witu ne mwago witu ne urumwe witu na ne hinya witu thank you Mr. Abalozi ntoiwa ogitaririria muno makiria uhoro wigi odoire witu na the culture na muno makiria uragitwira ni gukorwo ukigeria kurehe odoire witu na religion hamwe no nyende ukorwo gitutaririria atiriri uhora wegie the culture kana akioneki giki kya ukorwo kirehe unduire witu hamwe ri wabiririe ha kana wabetie ri na the progress ya uhoro yothe thank you muno madam nyarari unduire witu kana kirea giatumire ngie na kio muno gya kwenda gucokereria unduire hamwe na ukristiano ni tondu kuma mwaka wa 2017 ni kwagire na organization yetagwo Kenya Unity for Memorial Peace, Heritage and Culture Organization ekiabirio kure ya githunguri kia wairera na githunguri ne kuo kwari urathie wa mugo wa kibiru uria woigite thingira wa mugo kuyu gakwo na hindiro kari kana ucokio therio na magongona maria mawagireire hindiro no guru ruriri rwitu rukona thayu na no guru gakenera maciaro ma bururi uyu witu koguo hindi adacaragia uhoro ucio ngicoka ngikora maundu meri ngikora nao arui abara aria marwa abara ya bururi uyu ni mehitite makira ngai ati angika mahotanira tondu matiari indo cia bara no mathiite kurwa o uguo na witikio makihita makira ngai hindi ugatuhotanira tutikoiga ni ithuo twahotana no ni tugaka kigongona nigetha tuguthathagirie kuo turi ruriri tutekugayakanio ni dini kana mithitukanio ya mihoere no ithuothe tukimenyaga ati turi mwariri umwe na tuli ruriri rumwe uhoro ucio ni wacokire ugikihana ta wathukio hanini na ukihana ta uragayukania andu no ngithie micii miingi ona kwa nyunyarari kana mumbi ni ugukora mutire a kanitha umwe no muri a muciari umwe ni ugukora itura rianyu rina ndini nyingi muno no muri a muhiriga umwe uyu ni kuonania korwo undu uyu wanyitwo wega ndini na unduire itibatie kugayukanio tondu marigerio mohoro aiko muru wa maito athomaga ndini mwanya na nie thomaga ndini mwanya turiinu kamucio mwe na tukoo turi awa ithio mwe na turi anyina mwe uguo uhoro uyu ni haria wanyitirwo na njira ya mahitia na ukihana utukugayukania andu no riu ni gukinyite hindi andu a ruriri rwitu metagwo gikuyu macokanirire hamwe matekurora mithutukanio ya ndini matekurora mithutukanio ya ciama twarie ta andu mekwaria ruriri rwario rumwe andu moimite ruriri rumwe andu aithe umwe andu amuthimo umwe yes he handu wa gweta na ndaigwa ta ndahutio I nie gwitu nie ndi thia kanitha wa indi no ugakora hena aria ngi marathi kanitha wa gathoreki na hena mundu ngi urathi kanitha wa full gospel no turi uka muci umwe ithuothe turi uka muci umwe kaundu kau hena difference e hau
kana adu ni mahia ni ta megwikira motiganu maingi muno no nie ta mudu ukwaria uhoro ria mwega wa Kristo na agacoka akaria uhoro wa undu ire no njuga ka undu kamwe na njiguo ni andu ate ucio ti undu ungitutigithukanio ro na hanini tondu ni kuri kigongona kia muci na kigongona kia muci gitingihota gutigithukanio ni undini koguo ona ingikorwo nie thomaga kanitha wakwa na uyo gathe mu kanitha waku marigiririo ma uhoro ni turi nyitithanio ni kigongona kia muci tonto nyitithanitio ni thakame tukanyitithanio ni rurira tukanyitithanio ni hau turi uguo dini ndibati gutugayukania na unduire ndibati gutugayukania ni tubati gukorwo tukimenya no twae uciarwo ni mutumi omwe no tukorwo tuciaritwo turi rurira rumwe to muhaka tuthome kanitha omwe to muhaka tuthome dini imwe no no tukorwo ithuothe ni turathoma dini tofauti no tugacoka tukagia na ihinda ria gucokanirira ta ruriri nigetha turanie turorete na ku turanie tuthiete na ku na turanie muturire witu uhana atia ni kuri cigo ciaririo ni mutheru Paul thei drive kura ya ahibirania ikumi mwari wa mirongo iri na inyanya ukiuga ati na ni wega andu mamenyerere muno kwaga kugomanaga maita maingi toria andu amwe memenyeretie githe gutikire kwendu kia bata muno kono tuhote kugomanaga ono ko ni turathie tugatigana hinde mwe mihoreini no twakinya hinde ya ururire tukanyitana na tukaria ta ruriri rumwe na tukaria ta mundu umwe tondu marigiririo mohoro ithuothe turitwo oge kuyu ngithe gutugitika yes amombi stira kime kana henodo ni hari nodo kogo uri orangeria kugari ni ati unduire na kanitha ni cirorano ndireta kuga ni andu mendaga ciorano no unduire na kanitha itioranaguo ugithoma thiini wa ibuku ria Luka ugukora ati Jesu arikia guciarwo acokire akioywo ni aciari ake Luka igiri akioywo ni aciari ake na agitwarwo hekaru nigetha athie akarutirwo unduire wao ithuĩ na ithuĩ ta gikũyũ ni tũrĩ unduire witũ na unduire witũ ndũngĩtũtigithũkania na kanitha aria mamwĩire makĩmũtwara hekaru nigetha kũu hekaru-inĩ athie arutĩrwo magongona ma unduire wao na akĩruithio thutha wa matukũ manini koguo kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ nĩ magire kũgĩa na ũhoro wa kũmenya unduire na makĩhana ta marethutũkania nĩ ũndũ mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa okire endire gũtũgayũkania na tũigũ tũnini nĩgetha ahote gũtwatha ona guo ngĩcũthĩria kĩrĩa gĩtũmaga tũgayũkanio kana kĩrĩa gĩtũmaga twĩcirie atĩ ũndini witũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũndũire witũ no getha tũgayũkanio nĩgetha kũhotekeke twathwo yes twanona maita maingĩ gũkĩrĩ na ngucanio cia yani cia kanitha na maũndũ maya mangĩ ũkaigua aini nĩ marerwo matigathiĩ ta kũina kĩrabu ũguo kana nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ wĩingĩranĩte mũno na kanitha ũgakora nginya maũndũ ma rũracio ta marũracio nĩ mathire kũndũ rĩngĩ kanitha citarũmagĩrĩra maũndũ macio ũgakora bamĩrĩ ĩyo nĩ yathiĩ ũru na hau no nyende ũthererie mwĩroreri witũ maũndũ ma kanitha kana mũndũ nĩ abatiĩ gũconcentrate mũno na kanitha akariganĩrwo nĩ maũndũ ma culture thank you Mobi mwaka wa 1982 Pope John Paul II arĩ gũkũ Nairobi na nĩ arĩirie rũrĩrĩ rwitũ na ciugo ciarĩ cia bata mũno akĩmera mũndũ wothe ũteaga ũndũire wake atuĩkaga ngombo thĩinĩ wa bũrũri wake ona kũngĩkorwo nĩ ũhoro ũrĩkũ kana ũrĩkũ Paulo nĩ arĩirie kanitha wa Agaratia akĩmera korwo no kũgĩa mũndũ ũkũhunjia ũhoro ũngĩ kana andĩke marũa mangĩ ka mũraika oke aheane ũhoro ũngĩ mwega ũkĩrĩte wa atĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe mũndũ ũcio kũheana ũhoro ũcio na angĩkorwo aroiga nĩ kanitha-inĩ arĩ arogwotwo nĩ kĩrumi nĩ kĩ gĩatũma njuge ũguo ndoiga ũguo tondũ maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gwĩkwo ma mũndũ angĩkorwo nĩ waciarirwo rĩ na ũgĩcoka ũkererwo rĩ ndũngĩkĩhota gũkora na haha weherere maũndũ marĩa me maku ũguo nĩ ngoretwo ngĩra athuri ngamera atĩrĩrĩ athuri arĩa aingĩ mũno mekuo maratũhe okĩrĩra tu kĩa rũracio na kũgũrana makonania ũcio tarĩ guo ũndũ ũrĩa mũnene mũno no korwo twathiĩ ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria tũngĩkora kĩrumi kĩa mbere gĩtĩri-inĩ ũguo korwo twamba kuoya atĩrĩrĩ twambe tũgĩe na kĩgongona gĩa gwĩtheria ithuĩ nĩgetha tũke hamwe rĩ tũngĩhota kwambĩrĩria kũrutana kĩrĩra kĩrĩa kĩega gĩa kwambĩrĩria gũtheria mwana witũ kuma aciarwo kinya gĩgakinya hĩndĩ ya kũgũrwo
na mitaratara yothe yito ya undoire witu wa mugikuyu irumbirirwo tondu mugikuyu watho wa kwiga gatiriri muhaka wa ndira uria wahanditwo ni ma aithe manyu kuma kiambiriria no ugituika wa kirathimo ri ndukanae gukurwo ni mundu gutari kihoto bibilia nayo kirekana ukiuga gatiriri kugwatwo ni kirumire ni mundu uria ukamunya muhaka wa ndira uria wahandirwo ni maithe na njireta ri kihoto atwe na kiagwatwo ni kirumi no na undoire wa mugikuyu na undini cio ka cianyitana ni ciatuika kindu kimwe tugacoka gukana guku kungi uhoro wa kuraci uhoro wa kugurana ni uhoro ukubatara kwarirwo na njira njega muno na wario ni andu mekuhota gwikindira muno na andu mekuhota guthutukani uhoro ucio ni kuri ugwati twina guo munene muno uhoro wa undoire tondu ona andu aria maraheana undoire uyu ri matiuhigiriire wega uguo mundu ringi ahota gukira na kuri ukirire athi akaheane uhoro wa undoire wa kutuma andu manyitwo ni kirumi na maandiko moigaga ati thiini wa ibuku ria kuguuririo kugwatwo ni kirumi kuguuririo 22 mundu uria ukongongerera uhoro uyu ri kana urutarute ri ni akeheherio mutaini wa muoyo kana ni akongererwo matuhuhu uguo gikuyu gitu ni kinyi aingi muno ni urakora mena matuhuhu to ni meongagirira maundu maria matarimo ugakora arutani mararutana ugikuyu uri utariguo na kiu nikio kiratuma twire thirikari itu na muno thirikari ya Kiambu County metikire guteithiriria ruriri nigetha tutige gutinda tukiaria uhoro wa maundu maingi no tugie na kindu gitagwo a professional academy center kuria tungihota kugia na undu na githomo gia guthomithia anake aitu na airetu aitu unduire mwega ugikoragwo ni urarurira njira imwe twina thukuru turahota guthie tugatwara andu magathomithia uhoro ucio gukira tumenagia andu ati ni mareka unduire moru no ithue gutiri undu tureka wa kumathomithia unduire ucio turamarekereria magathie guthomithia unduire moru tugacoka tukoiga ati unduire ni urathuka no unduire ndurathuka ta thirikari ni ibatiĩ kuoya andu aria mena umenyo imathondekere handu marithomithagia unduire ugakoragwo thiini wa kinya karikaramu ya thukuru unduire ni urahota kuoneka na andu ni marambiriria guthomithia unduire wao kuma tene koguo mundu ucio ona ohiga na nene handa kora no ni agakora ena njira arahota kuona unduire wake na njira itari ya social na njira itari ya mikira njira irahota kumurehe unduire-ini no gakorwo undu irio cio ni uretikirika na ni undu irio ranyitithania rurire na bururi turi hau Mr. Balozi ri yes. O hau wo thiini wa undu ire witu ri hari cia macikoretwo cina igweta muno bururi-ini uyu witu wa Kenya ta kiama ta kia gwata ndai no nyende ukorwo ugitutarithia hihi ciama ici cia gwata ndai ri cirokanirwo atia na undu ire tondu andu mamikuruhanagia na undu ire witu na nyongerere hau ri njuge atiriri ogwo nyarario uga ciagwa ta ndaire ni tuonete kwina controversy ni giguku online na cigakorwo ati mundu aingirania na ciama icio ri nirio ate ikinya fio na agakorwo riu ni aragana nginya no horo wa ngai ni akurega nginya guthie thibitari no twende ututhererie hau muno muno thank you madam nyarari na madam mobi igeta kuga uhoro wa ciama icio kuria gwitu githunguri DC witu ni aroigete itikanae kuoneka kuo na gutire mundu ungihota kunyita baru andu mareka uru gutire mundu ungihota gwika uguo ni undu ni uru muno andu mangituika ni mareka ciiko njuru mehithite unduire-ini unduire ti urimu unduire wa mugikuyu ti urimu unduire wa mugikuyu utwaraga mundu ugima-ini wa kumuonia guikara na miikarire iria miega na mithiire iria miega uguo kungikorwo ni kuri undu o wothe wa urimu ungikuwo ni andu itekwenda kugweta uriku kana uriku tondu nie ndiri na uira ri ni ati ucio tiguo unduire no unduire urehaga maundu matatu tu ungicuthiria unduire wa mugikuyu wa tene woigaga atiriri nyumba na muhiriga na rika maundu maigana uyu ungi ukoiga atiriri kindu gitagwo rika na gitio na urumwe ucio niguo hinya uria munene muno wa unduire na mundu ungiheana unduire winja uhoro ucio ndangikorwo arakiheana unduire wa mugikuyu unduire wa mugikuyu ni ngwataniro na thayu na wendani
tugigia na wendani tutigigia na gwatanirio icio nyingi to tungihota gukorwo twi handu hamwe tugithomithania unduire witu uri ungituma ciana ciitu iria ciihoru na iria igoka igakora mitaratara miega na mikarire miega tutekumenana tutekurwa tutekurumana ni kuri maundu tangihota kweheria thiini wamu ona acio moigaga matikwenda uhoro wa kanitha ri ungimakinyera muno megukwira ni abatithie na makibatithirio kanitha-ini uguo matire hinde mangihota kweherera muma wa kanitha to ni makiunywire hinde ya mabatithirio wakere naguo andu aria me kanitha-ini ri ungikora makimena andu aria me undu-ini ri nie ndiciragia ta kwina thina tondu urakora andu aria me undu-ini ciama-ini icio no me kanitha-ini kuguo na moi makanitha-ini magathie makerwo ni uru na unige ninge meka moi makana oku magathie kuga kanitha ni njuru kuguo ni kwagirire kugia na center ikuhota kweheria utiganu uyu ukoragwo ho na andu mahote kwaria kindu kimwe na mahote kwaria ruriru ta ruriru rumwe tareke de muthereria hanini ciana cia Isiraeli ciarutwo Misiri ne Ngai ri matwarirwo bururi wetagwo wa Kanani na matwarwo Kanani makirwo atiriri ni marigiaga na giathi gia kugomanaga o mwaka rita rimwe nigetha makarutagira Ngai wao magongo na mehamwe nitwa iguithania na andu acio hinde matwarirwo bururi wa Kanani ri mathire makigairwo migunda mihiriga 12 toguo Kenya turamenya kwina nduriri 44 ri onao mathire makigairwo uguo no magicoka makirwo kaundu kamwe no ono ko ni mwathie na kumwetwo muhiriga wa Benjamin muhiriga wa Ruben muhiriga wa Rawi muhiriga wa andu acio othe ni murigomanaga mwaka rita rimwe tareke ndimurie kiuria nyarari na mumbi ithue ta ruriri ri ni hatugomanaga mwaka rita rimwe ithue ta ruriri ni hatugomanaga mwaka rita rimwe tuthiaga ndini-ini ciitu tuthiaga kanitha-ini ciitu tugathie ciama-ini no gutire handu tugomanaga ta ruriri mwaka rita rimwe nigetha tuhote kuga atiriri unduire witu ri niguo ngo itu unduire witu ciana ciitu ni turona irathie uru atumia aitu ni turona ni marathie uru anake aitu ni marathie uru athuri aitu ni marathie uru ni manyuire kari muno ni manyuire ciura muno ndekei tumaririe ta ruriri twi handu hamwe na uru ukoraga o mundu na korutani gake o mundu na korutani gake ri u ikora morutani maya megutura matutigithukanagia handu ha guturehe rumwe na roho wa Kristo ri roho wa Kristo ti kugayukania gayukanagia roho wa Kristo ni kunyitithania anyitithanagia andu to roho wa Kristo arehaga wendani arehaga urumwe arehaga ngwataniro na akarehe thayu githu ndugukiona tukire na thina ngiko aiko ithu twi dini ne tutikwenda tutikuhota kurehe andu hamwe ri ni undu wa mithingi ya dini itu ri githu tutikire na thina angikorwo nao aria mecia mbaini cia unduire matikuhota kurehe andu uru hamwe ri githu matikire na thina onao uguo niguo ingienda kuga njuge ndikuona utiganu ona umwe wiho no ingiona urutani uria ukoretwo ukirutanwo ri niguo ukoretwo wina thina no ucio niguo ithuĩ ta Kenya Unity turarora muno nigetha tuhoe thirikari itwitikirie tugie na kindu gitagwo the Agikuyu Language Academy for Writing and Leading nigetha tuhote kurutana unduire ukorwo uroranitie hamwe utari na ngwatanĩro na utari na migayukano na utari na mbara wow nice na tugithiĩ na mbere ri tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũratwĩrĩte hena igongona rĩa maũndũ maya mothe no nyende ũtaarĩrie eroreri aitũ ũhoro wa igongona rĩu nyarari na agĩtwĩre rĩgakorwo rĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩkũ na rĩgakorwo ha nĩgetha eroreri aitũ magĩthiĩ na mbere na gũbuatĩra mwĩroreri witũ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩũrio nĩ mũmbi nĩ ũndũ nĩ tũthondekete kuma mwaka wa 2017 kĩama gĩa Kenya Unity na gĩkĩ gĩtirĩ mũthutũkanio wa ndini na gĩtirĩ mũthutũkanio wa kĩama na gĩtirĩ mũthutũkanio wa rũgongo twaragia ta mũgĩkũyũ nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo the Agikuyu Cultural Festival kuma mwaka wa 2017 tũnyitĩrĩirwo mũno nĩ thirikari nene county commissioner kũrĩa Kiambu na tũkanyitĩrĩrwo mũno nĩ wabici ya DCC DCC nĩwe DC ũrĩa wa tene kũrĩa itũũra rĩa Gĩthũngũri tũkĩambĩrĩria ũhoro wa mũthenya wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩgetha twambĩrĩrie kuonia ciana ciitũ mwĩhumbĩre wa Mũgĩkũyũ mũrĩre wa Mũgĩkũyũ mĩarĩrie ya Mũgĩkũyũ na mũtaranĩre wa Mũgĩkũyũ tũgĩcoka tũkĩnyitĩrĩrwo mũno nĩ andũ metagwo the National Museum of Kenya andũ arĩa mahotaga kũiga historia ya bũrũri na ya mũtũũrĩre wa andũ
na county government ya Kiambu kuma mwaka ucio igitunyitirira muno na nikoretwe tunyitirire muno okinya tugakinya handu ha kurikanira ithuothe ni tugwaka thingira na ni tugwaka kigongona mugunda indi uria Jomo Kenyatta athomithagia mena bio ako inange uria woekaine na ritwa inene muno Githunguri Teachers College kana the first African Independent Teachers College uria Githunguri kia wairera muthucio wa undire to kenagirira muthenya wa gatano ka mbere ka December o mwaka no ni tuikoretwo twina indo igiciitagwo cultural chapters na ni twainaga na cultural chapter kuria Murang'a gakoigo showground mwaka urathirire wa 2022 mweri 26 January tuicoka tuikoretwo twina cultural chapter kuria Gatundu North mweri 19 mweri wa 5 mwaka uyu na ni turari ne ngiturari kiriirie kurugwitagwo banana kuria Karuri twari nayo mweri 27 mweri wa 10 mwaka uyu ndu ino ya ihinda riri turetira mugikuyu wothe mweri imwe December mwaka uyu wa 2023 Githunguri Mau Mau Memorial Stadium neno ndukae kuga atia ngaruri wa kiama gikia ngawe wa kiama kiriku ithuyo tutire na thina na kiama tutire na thina na dini yaku tutire na thina na witikio waku twina thina na gucokereria ruriri rwitu ta ruriri rwa mugikuyu nigetha turani atiriri bugire ne atereire muriha kai twari ngeire irio koiroge twarogirwo nu tukerogora atia ta ruriri wow ndaigwa wa weta thini wa muthenya ucio mugakorwo mugikundithia andu mwihumbire ya ugikuyu mirire ya mugikuyu kana irio cia mugikuyu hi ni ugakorwo na irio kana andu makorwo mehumbite icio cia ugikuyu na andu ukorwo mehumbite matonye ma ugikuyu thank you muno ona to irio ciki na to mwihumbire ona irio iria ciahuthikaga ni mugikuyu tene indo ta ndua indo ta kenya indo ta ciuga indo ta ciihuri indo iria ciothe yani those cosmetic things okay. And also domestic utensils iria ciahuthikaga ni cigakorwo ciekuo ona ni gwakorwo na athuri athuranire muno athuri ngũthi mekũhota kũnyita anake mamatare atumia ngũthi mekũhota kũnyita airĩtu mamatare tondũ airĩtu onokorwo matikĩruaga-rĩ nĩ mabataraga kũheo kĩrĩra gĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ warora ũtumia-inĩ-rĩ ũtumia wona watuĩka mũtumia-rĩ ũkũhota kũgwatĩria ũtumia waku atĩa ũgatuĩka nyina wa rũrĩrĩ atĩa ũgatuĩka nyina wa thamaki a bũrũri ũyũ atĩa koguo gĩkũyũ anake nĩ tũkũmarĩria nĩgetha matuĩke anakĩega arĩa mararuire ona arĩa nini ona arĩa matakinyĩte kũrua mũndũ wĩna kana gake gakahĩ no arehe mũndũ wĩna mwana wake wa mwanake ũragimarire no arehe nĩgetha marĩrio nĩ athuri tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ na tũtingĩhota kwaria ũhoro wa mwanake tũtoimĩte ũhoro wa kairĩtu wa kahĩĩ na tu tũtingĩaria ũhoro wa mũtumia tũtoimĩte kuma he kairĩtu tũgoka he mũirĩtu nĩgetha tũkehe mũtumia ihoya ritũ nĩ rĩrĩ kũrĩ ngabana witũ wa Kiambu Honorable Paul Kimani Wamatangi kũrĩ ngatha ya Kiambu madam wa Muratha kũrĩ MP witũ wa Githunguri wa Mũcomba kũrĩ MCA witũ wa Githunguri bwana Honorable Mũhĩnja rekei tũhote kũrehe andũ aitũ othe hamwe na ithuĩ tũrehete gĩikaro kĩega mũno kĩretwo agĩkũyũ tũtirari ũhoro wa Kiambu tũtirari ũhoro wa Githunguri no tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ tũkĩmenyaga rũraya nĩ kũrĩ na Gĩkũyũ Amerika kwĩ na Gĩkũyũ Mombatha kwĩ na Gĩkũyũ Gĩthumo kwĩ na Gĩkũyũ nĩgetha tweherie ona kaũndũ karĩa gatũraga na andũ a Rift Valley moragia atĩ o matigagwo kũ makoo makĩigua atĩrĩrĩ nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩracokanĩrĩra nĩgetha kĩrute ũndũire wao tondũ ũndũire witũ nĩguo hinya witũ na rĩu igongona-inĩ rĩu rĩ no tũkorwo tũkĩexpect rĩngĩ atongoria arĩa magagĩkorwo makĩarĩria andũ tũkĩexpect rĩngĩ aithi arĩa makĩrĩrĩ rĩngĩ a harĩa gabere na atarani nĩ wega mũno nĩ tũrĩ na atarani aingĩ mũno agĩkũyũ magakorwo me hamwe na ithuĩ nĩ twĩtĩte andũ aingĩ na nĩ tũrerĩgĩrĩra othe nĩ magoka na nĩ magakorwo na kanya aini arĩa tene ta Watoro wa Matha aini arĩa mainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho ta Ndindĩko Mũcaimo wa Njeri
aburwa waja andu acio othe nitumetete nigetha magakome na ithwe nigetha moke megarike makionagia beu njithi uhoro atiriri ona koina ti uria kweragwo tene ati mundu aku angita ni athuka mutwe koina ri ni wandikani unduire ri ni wandikani tareke ndikie na kuga atiriri tungiuka kuu tuthomithio uhoro wa unduire mwega na murire mwega ri ni miri itwikwagira koguo unduire no tuge ni njira ya kuhona unduire ni njira ya kurehe thayu unduire ni njira ya kurehe andu urumwe unduire ri ni njira ya kuonia andu kinyamikarire mega mehumbire mega meririe mega igitio nigetha kihote kuruma tondu ithue ta Kenya Unity twaragi uhoro wa maundu matatu twaragi uhoro wa thayu ngwataniro na kurehe andu rumwe hamwe ugu na githungu tugaa ni kindu gitagwo peace unity and cohesion turehe andu itu hamwe nigetha tuhote kwaria hamwe tutekurua tutekurere tute tutekurotana tondu oko ni kuri mundu witu wihitie ri mundu ucio abatie kuoywo atarwo nigetha onio njira iria abatie guthie nayo no ti kumuhura kana kumunina yes wow very nice mwiroro gitu go wake korwo kiigwa ndiwe kana hihi maundu macio mothe twakorwo tugitaririo kana no ukorwo ukimis ugikuyu waku we wi mugikuyu tana ringi ni we ni worire maundu ini mathi dini ndu uyu ugikuyu wa ugikuyu uri ukoragwo akorwo wi hauna no wende gukorwo kimenya kihumo kia ugikuyu we umite ha na maundu macio mothe megie ugikuyu gaka niko kanya kega ga gukorwo ugigithie mwena wa githunguri wa tura ni githunguri kia mu githunguri kia wairira kuria wega weretu ukoima koguo mundu wothe ugoka ni akona kuria wega wa bururi uyu wathiriirio ukoima na twina matwako tukoima kuu na wega mwithi ni ma na ningetukia ni ma muthenya ucio ni twako tukilan maundu mege na ni ndikanyarari ya Murang'a no nginya ngakorwo ngikinya kundu kuu tondu na ni ndikiwe ni he maundu mege itoi na ni bati gukorwo ngimamenya na muthenya umuthi tuko tukinya hau mwiroreri wa nyarari ya Murang'a na Kikuyu online media nginya hindi iyo nginya jitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho na ni ngetwo Mumbis TV na tumana barobi Ruben Kumo ukwe mwojiro wohono kimuhujia maundu macio mothe methe ni wako ana balozi the culture balozi the cultural ambassador oh nice natoka ugali gado thank you asante wow